Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Thika mwena wa Gĩtiri wadi-inĩ ya Kariara nĩkuo tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũrĩma ĩtanyĩte kwambĩrĩrio. Kũringana na mwandĩki wa gĩkundi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩgunĩka na maĩ maya, arĩmi mambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wamo mwaka wa 2010. Namba ya arĩmi arĩa makoretwo makĩrĩma na maĩ macio nĩ gũthita maita ta 3 kana 4. Ũguo economically andũ acio nĩ mekũhota gwĩkĩrwo mbeca mĩhuko. Mũmbunge wa Gatanga arauga tabarĩra ĩno ĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 100 na ĩkuoya gatagatĩ ka mĩeri 6 na mwaka ũmwe kũrĩka. Project ĩno ĩtagwo Rakomo Irrigation Scheme ĩrĩa ĩkũhota gũteithia households 400. Tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ na honge ingĩ, maabitha rũhonge rwa thima gĩtarĩria imwe cia tabarĩra ingĩ irathiĩ na mbere Murang'a. Under this project ino tura launch irari cie project ithatu, hena project ya Gacharaigo ĩkũrĩa Kangema na still hena project ya ĩtagwo Gĩthũya still under the same contract. Mũingĩ nĩ wĩranĩire gũcoka mĩgũnda kũrĩma wona waheo maĩ maya. Mbere twarimaga na kũgucia maĩ rũĩ na ndoo tukanoga mũno, ũguo nĩ tũraigua tũkenete mũno nĩ project ĩno yambĩrĩria. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho ona thirikari nĩ ũndũ wa gũtwĩciria maũndũ mega. Tũrarĩma ũrĩmi wa horticultural produce, twĩna indo ta tree tomatoes, twĩna kabici nyamũ citarĩ cia kũra na gũkũ kĩanda area cia Nyaga, na nĩ ũrakora rĩu nĩ kũrahandwo marigũ, rĩu ona nĩ therũ irarĩa nĩ ciĩremetie. Kwoguo ũrĩmi nĩ tũrĩmĩte na rĩu twĩna ũma atĩ nĩ tũkũhota kũrĩma makĩria. Indo iria tũrathiaga kũgũra kaingĩ nĩ tũkũrĩma ona ithuĩ twendagie, tũkũrĩma mboga, tũrĩme waru na tũrĩme thũkũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kariara, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.